Magire hinya muno especially arume. Magire hinya piu by the way. Kenya kurugamia we wika. It has always become a problem. Yes. To daru githikiriria gacathiri. Arera kairitu ko gwetwo koperia tiriri. Ateririkane nyina na ririkane kaheka ega kamwe ona kamwe nyina na mwike. Nyina arongera. Andu amwiraga we. Tandora unjuria kana heka wega kamwe ndana gwikira. Ugiririkana utige kundiga. Ateririkana mukimo. Agukimeire. Yes. Maundu maciru maraguithia maundu by the way. Na ringi na ringi ona mundu agakuona we very weak. Tondu maundu no nginya korwo na ageretie ku invoke ritwa ria nyina nginya wendo-ini. Yes. Ati ririkana kawega kamwe mami wana gwikira. Ona riria by the way magiendana. Ni amwiraga na akagweta nyina hau. Ni by the way ona mami nakwendete muno tamaka. Nona kurikana ria njoi mami anyendete. Ma akuona nawe. Ni akwendete. Ni akwendete. Atiriri. Ugienda wendo ri. Rugama kindete. Yes. We. Wirugamie. We aria ndeto ciaku tia kwaria cia mundu ungi. Aria ciaku peke yako tondu ne gakinya handu muyoka kuhitania ri. Ringi mundu cio no agakora na wanjirite uhoro muna. Wega maine na mamu wanyu. Yes. Riu uhoro ucio gigatuika ni hetaga ukerugamia riwe. Ti utinda ati ukinivoku maritwa mandu angi. Wewe wika ri. Kanyangia yako peke yako. Muhe uhoro by the way muiguithie na ni maiguithikaga by the way. Na kwirire mutumia ri. Wega wao ni umwe. Mobito mandengai mari andu akwendana. Akwende we. Yes. Wanyita. Na mutumia akwendaga ni tondu wa kiria gikatagate ka mutwe. Ona uikorwo hana atia reke nguteithie ngwire. Ona uikorwo hana atia. Yes. Kwe maundu aroraga mutumia aroraga future. Mundu kaigi aroraga haha. Ikiri arona na maitho make hau. Ni kianda gikeo. Taru ona ukiri andu ingi muno mucemanditie na ona ringi ona ndumaririkanaga. Yes. No endariganagirwo by the way. Asa. Tondu we mutumia ni visionary. Mutumia ni futuristic. Mutumia aroraga ruciu. Wanyita. Yes. Na kiria kingi gukuhotanira ni kiria gikatagati ka mutu na nikona gona ungikorwo hana atia tamaka no wona mutumia waku. Yes. Ona uko ni uthuaga. Ona uko nduri magego mamwe. No ukuona mundu ugukwenda by the way tondu kiria thikagiriria ri ni kiria gikatagati kake ka matu maku. Matu kiu ni kia thikagiriria. Athikiriria kego mibango yo winayo ri ni akuhuna na hunie ciana ciake. Ti omothe. Ti omothe. Asa. Ona tariu na agirikoro na manaria mbeca cia rume oguo. Yes. Nikio manaria by the way ukacoka igua atiri ati mundu mwe gwati ati mbeca ciake ciarirwo ni ahiki. Niguo. Ni mekuria mathigwa akuria. No aikorwo ni ugucemania no mwe ungi urathikiriria kaigua kiri urario horo wa ruciu ri. Tamaka kiwe na kio ni ekuramata. Niguo. Ona ni ukwira tia guitanga. Ni ukwira by the way. Agakwira handu hamuthi mukare mukawa-ini ri. No ni mukituika ati mwacemania na mundu na wewe mwanake. Yes. Na gicunje kiria kinene kia mathaa maria mwahuthira mukiranire ri. We ethimu-ini na we ethimu-ini kana ukeria na boys. Nditiguo. Yes. Ngimenya riu ora mutarata wa mutaratu ta ngukuyo waria. Ona areturanira hau. Oko ni mwaria nguku agacoka akona ati ona keri maitho-ini maku ahana nguku oro iyo. Nditiguo. Ndari kindu angiaria by the way. No ungimuikaria thi wambie kumuhe horo wa mibango yaku. Na maica maku. Na kiria wendaga. Andu cintabanga ni mathikagiriria mundu muno by the way. Ona suggestaga the next time muthie handu quiet. Yes. Handu undu mukwaria muiguane. No agithikiriria tu aigue we nduri kindu kingi uramurora uguo kona ahana ahana nguku irio kuria mathaa macio mangi. Wanyita. Akwira muthie kuria kuinegerera ingi piu undu mutangihota kwaraniria undu mutaguthira mukiaria na ithari ringi agutinda dance floor tondu ariri there is nothing to talk. Na in fact yacoke by the way hata anaweza hata arewa chakari. Hata kiri na bara nawe na ndari na rucio nawe. No aikone mundu raigua wina rucio na ni akumenyagirira ona akwiraga okay fine there's no problem lakini sasa hata nayo unakunywa sana. Unakunywa haraka. Wanyita. Tondu arenda riu company iyo inamfurahisha. Na handu hakuria mukawa ri tukathia kugura mapizza ri. Tunaweza enda hata home. Wacha twende home tununue kanyama hapo tukapikie home. Mwarangie. Wanyita. Mwarangie. No kone njui no egere ringithania na njui ngemoigira metha iguru ri. Ana ndo ndira DJ niweke. That's bro. Tondu aramenya utiri undu ungi mugi katiga kurarania. Nothing else.
uti kiru kingi mungiaririria riu yo rugaga ati mbeca ciaku ni ciarirwo ni ahiki ati ni ciarirwo ati he muiki warire mbia ciaku ati riri ko ni onete na gathikiriria kaigua ga story gaku na kaigua hena rucio ri in you there is tomorrow in you there is tomorrow tamaka ne rugamaga nawe ni arugamaga nawe na nikiona tuthuri tutu wonaga tuhikanitie ri turendwo muno na they are in demand by the way kaba kwario ria kuri they are in demand tondu mundu ucio ikara thi ri aikaria muhiki ucio thi ri ambagiriria kwario horo wa rucio rwake uri areka ati anga ni araka ati anga ena indo etereire cia kuma na nja wa bururi ati anga ni arari wa ofisi ngeri kwanga ya CS angao ani the maundu maria maragia those are the stories na stories ni cia tumia menda kuigua ti matuhuma ya ati menda kuigua ati anga no ari ruraya tina no ombite muthungu na ucio ni wana ndangithikiriria ya gukira hau akwirora akiuragira ku thiini wake uguo aratuteithia ati etereire kuria mbia ciaku riu hindi ucio ni wa kuria mbia ciaku atakula atakula turukikara thi na muhiki thata ici ri with all the undertakings iria uratwarithia na mbere ri they'll be fascinated na kwenda guthikiriria na kona by the way we mundu we far much ahead ona ndi kwenda mundu tawe na no kiguo na gigwithingiriria ithe ndukuona it is becoming for married men it is becoming very easy now kugia na andu aya very easy by the way tondu moikara thi murari horo wa future na visions agacoka kaigua background kana foundation uri ire ciana ciaku ni umakire ni wakite akira kaigua wina gakari kega ati maundu maria waragia by the way uraria maundu mararia horo wa future women by the way menda ku associate na maundu macio tondu wa ciana ciao tondu mutumia ucio ni ombito thiini wake ena kindu kimwiraga atiriri we ena ruciaro rwi thiini wake anyita na ruciaro runa ruo ndarenda oke rurie thina riu uri tindaga ngoke mwira ngaciathie there is no problem there is no problem ni uri ukaga kamwe to story ayo na ndaranyithia ni ndari ku ona agatheka by the way no muthia coka kuga ati nerarire mbeca ciaku muikararire mbia ciaku atoka muikara thina muiku kamwira ati kaimamia kwendete mami ajiraga ati no koikiona mundu ndi mutware mucie ni no agoce ngai muno tondu ni onaga hana atia ararigwa atiriri what are you talking about ukimwira horo wa mamu wanyu uramuhe ndo cia mamu wanyu ki ni turugano turi kuru tu uramuhe ni andu marenda kuigua wina what is it that you are talking about kirogo kamwira ati even at that young age ati anga wina broti anga ko kamwira muthie mukone ukambata na guku na nyukie ukamwiraga by the way guku no nyende gwaka kindu gitagwo holiday homes in fact I'm thinking of buying a plot here eventually ria tumaundu turikara wega ukamwiraga in fact ni nyenda gwiciri horo wa biashara cia guthie na nja I want to be importing tumaundu tu mathikagiriria muno ndira kumwira banga ithora nywite kura whiskey river hede ya Samido reke ngwire joya ikoroga gweta mai next time le Samido kuna Samido arathie ningagutwara by the way ariagwo ni story ire ko icio na nikio hindi oro wa mutwara na arikia gukumenya ri na tona kinarenda tumaica riu tu ri twara hari etwa ikeno tondu agũthia rĩere hana gũtirĩ mbeca ciake arahũthĩra na ndarĩ na kĩndũ arahũthĩra rĩ ũrĩ mũhũragĩra gathimũ agoka kaboke na nduthi harũkĩtie gĩkũbia kaboke na kiu tone amenya atiriri ni akuria na ni akunywa na acoke akue cia maitho cia witness cia kugarari hau cia I witness I was there akue meteta igana meteta itano mundu cia kwa guka next time regi atakuja no ona mundu ungi mwegega ri na wina meciria na mundu visionary ri ona ndagakwira agithii in fact no thimu cia kwa ekagira nyamu ira yetagwo gatege yetagwo kubroka ukabroka ikio block D ukaikwo block D maundu magu magathirira hau no kinya wirute kuruga makindete na nikionaga andu makiuga atiriri ati anga ona ire tu nowadays they are saying ati anake ni marametigira especially ati agikorwo ati anga no wandikitwa anga wira anga ciathiria anga ciaikurukire let me tell you one thing ni maundu maria ona kiaroka agakwira
we weka mathabu maku ri ukona matiraringana kana nduri na kirira ta kiu ona ugita ucio nduri wanyita ugita ucio na nduri tondu riu ri we maica maku ni maharia na haria na haria na haria nduri handu wikaga ati mucara waku kiria gitigaraga wikinyaniria na muico ungi wa mweri na nduri na mwana urathomithia no nyumba tu urariha na mai na thitima wikinyaniria muico ungi wa mweri ko itigarite ngiri igiri ici ingi ciothe urireire guku irabu-ini igathira mundu ucio ndangiguthikiriria by the way ona guthikiriria no atuikire you will have communion no communion yo ni akuria kanyamu kau winako no arikia kuona mundu wina vision mundu futuristic mundu wina maono mundu rari uhoro wa rucio hai ona kihikaga na ihu akauma uigwa ko hiki wathagathagio na ihenya nigetha andu matikarione uri kuna kaika kungi ena reo cio uramuhikia eni la murari onake ukarigo ria agiriire ku na muratuire nake na ihuria mieri 5 we araturaga nyuaga mapitu na mapi3 sasa araturaga kundaga mapi3 ni akorithi you are advanced asa p3 ni akorithi ukinywa p2 uremo ona ndaruta we ukanywa p3